Umepandishwa. Hawezi maintain kinaenda. Kama maie. Haiwezi. Unajua ndaruka ukabidi. Wathi ukorwa tubekera kaba itoto. Butu. Butu. Iso ndio kwa ndoge hizo national duthi. No expensive baita ba. Mo witekia, mo tabura. Ndikora kego kimenya no gikara. Tuiko tugikira thariera nigetha aya muthi ni kahande geko nigakinya na cai. Karehe kahua kadaki nikiria. Yeah. The darker the kahua. Yetu kira thariera. Umurike gathiti. Kabisa. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ntwagicokereria ni twoka na nigetha tukorwo tugikimurika bare mekireiro uritu gathiti-ini citu na hari hothe ratwamukira ukiri ni tucokagia ngatho muno makiria ngwiraga wi wa bata gukira tunyoni tuingi niguo kirikaniro na kiugaga no korwo gutire mundu uri urakwira no korwo na mweri uyu wothe iyo no korwo na mwaka uyu wothe gutire mundu uri wakwira wi wa bata andu mucemanagia na andu magakororana magautua menyere no ndira gukumenyithia ati wi wa bata muno makiria na ubitwo na muhianire wa Ngai na gutire mundu uhana tawe koguo wi wa mwanya ona rimwe ukiyambatiria kirathi no akiuga gutikire mundu kuigana ngatho cia mwanya tuna gikama mwaura gitanga gya kuria thini wa county ya Itanga Murang'a niwe tugukorwo tugitithania nake thini wa ikereka riri Tuesdays Monday na nigetha tukorwo tugikimenya ni mariku maya mekireirwo uritu gathiti-ini citu mangi ni magukimakania no tugwika ate no tutiithama karibu sana thengio muno oya ndire mumaku ni tondu uyu niguo muthenya uria Ngai athondekete oya niguo ngene na canjamuke ekiugo waiga kiega muno utangiira we mwenyewe we mundu kana we kanyoni muthemba uriku mathina maria mena kihumo matingituma atinde akinjira ndi kanyoni muthemba uriku riu koguo ni wega kwiyetha no kemenya thiini wa muturire waku na hindi imwe mundu ni yethaga na kiria etikitie thiini wakio koguo no wiyethe na kiugo kia Ngai kana wiyethe kuri andu aria mutwaranaga nao muthungu akiuga nyonia murata waku na ni ngukwira wi mundu githemba gani koguo no wende guikara wega aiko no wende guikara wega ikarania na andu maikarite wega tanu wajita gitanga kia kuria Murang'a tondu kuria Murang'a gukire Itanga ungitwarana na Itanga ari there is a high possibility megukuhe idea gigitua Gitanga koguo ono cio muratwarana nake ri wiyurie kana kuri kundu angigutwara kuri andu mungitwarana nao maguturio hanyu mucii ndugathie kana ndugeciria makiria ma hanyu anjiriria gwetha mundu ungigutwara hau hangi anjiriria gwetha information
ĩgiĩ kiugo kĩa Ngai ĩgiĩ mũtũrĩre kuma kũndũ gũtiganĩte na nĩ ũkwĩambatĩria kĩrathi kĩu kĩngĩ no ũtige gũikara hau wetereire maũndũ nĩmekũgacĩra ndĩna kĩeha nĩkĩ ningĩ we gwathi rĩu rĩ nĩ kũraurire na rĩu mĩgũnda ĩkĩrĩ na green rĩu nĩ gũthaka mũno inyamu rĩrĩ rĩtagwo buĩte kana haci narĩo rĩgakiumba ithe ndwakĩona haci rĩrĩ kwaca taragũrĩka na rĩrĩ rĩtagwo buĩte no rĩa mũciarithanio na no kũrĩ rĩngĩ rĩa ordinary rĩrĩ rĩa kawaida ti ciarithanie maragethwo ũtukũ haya kũiyo maragethwo na no wĩtenehe gwitũ kwarĩ mũthuri haha neighbor rĩu nĩ atũĩ ithuothe ũngĩathire une kĩgwa gwake atwĩtaga kamũcemanio kinya ihinda rĩrĩ rĩa mbura rĩu aya ndiĩ kana nĩ kũrũgarũga mararũgarũga rĩu makinya matiramenyeka wega ningĩ he manyamũ maretwo buruta nĩwamona rĩu nĩmo maroka namo rĩu ndũngĩmenya gĩburuta kĩa ng'ania na gĩburuta kĩrĩa kĩngĩ koguo ningĩ mũthaitha tafadhali tigai gũtharĩkĩra mĩkorobia ya maitũ nĩmarareka makũre rĩu thĩna nĩ hau tondũ rĩu marathiĩ makamate handũ magacagũra kĩroko magacagũra marĩa ma export he kũndũ kũngĩ marathimwo na kiro rĩu hau nĩho hena thĩna tondũ mau no kũhũrũra tuga nĩ hũrũrũ mothe rĩu marĩthiĩ mathimwo na kiro rĩu jeci nĩ nyingĩ gĩcagi ona ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi rĩ nĩ ĩcokete rĩu jeci nĩ nyingĩ ti tondũ wa kĩ nĩ kũraiyo ikondo no ngeithi nyingĩ kuma Ngũngũgũ nĩ tũracerete itũra rĩu rĩa Ngũngũgũ nĩkuo gwitũ kũrĩa Gatanga na makĩnjĩra ngũgeithie ta mũthuri wĩ hau gwĩtwo Mũmbiriti mũndũ gwĩtwo Mũtembũra mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Gĩthiũ Kariũki wa Gĩthiũ tũrarĩ na othe twĩna igongona tũrarĩ nayo na kũu gĩcagi no rĩu rĩ ona bararĩ no niĩ ngwĩra ndingagĩrĩra gwitũ ndingagĩra kwa neighbor tondũ nĩ enjirwo na matinga magĩthiĩ no nĩ tũrerwo nĩ mũkomeni atĩrĩrĩ tũtikwamba kwanjia njerũ nĩ tũkwamba kũrĩkia icio koguo no twetereire mũkomeni na andũ ake rĩu tene nĩ tũrakĩra macaria tondũ arakĩrĩ wana hau hanyu nĩ ekũigua mũkomeni no wambe warie gĩthũngũ akorwo nĩ gĩkĩ gitũ gĩgũtũkinyia kwa mũkomeni tũkĩnaga problem no nĩ ndĩrerĩte mũcai akĩndware kwa mũkomeni ndũĩ gĩthũngũ gĩake kĩrĩ igũrũ mũcai no agerie ona ũyũ wĩtagwo ũrĩa Pauline ũyũ wa kĩrĩa direct no aya metagwo Jackson no ũrĩa etagwo Charles kana etagwo atĩa Chamu ona no ta ithui in terms ya gũtwara atĩ wabici nene no rĩu mũndũ ta ũrĩa mũndũ ta ũyũ wĩkuo thaa ici ũramwĩta atĩa Jackson no atũtware kwa Gachagua ndũĩ Gachagua aigire no twaragie Gĩkũyũ rĩu koguo hatirĩ na problem Jackson nĩ atĩ anjĩra Gachagua gĩtemo ũguo nake ũguo rĩ marĩ thakame nĩ magĩtũtwa ndũĩ rĩu Gachagua no ere mũkomeni agĩtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa kĩrĩa na hau waigua tarĩ itherũ hatherũ cirĩ okuo itirĩ ciathira mũndũ wa Ngai nĩ ta gũtũmwo na ciambaga gũtũgethera indo cia rũgongo igetigĩra iria ciĩ gĩthaka-inĩ tũnyamũ tũu nĩ tũgũtũrehera hathara nene mũno rĩu thaa ici rekaga hata wĩ kũu Wairia nĩ acihĩtaga ona nĩ atũheire mĩtego ĩrĩ o mũgũnda na ndĩnyitaga kĩndũ rĩu nake Kang'ata nĩ atũrehere mĩthemba ĩngĩ advance mĩtego advance ĩranyita kana ĩramakia therũ twerĩtwo atĩ ũngĩmĩnyita mũmĩambe rĩ ciũkaga cikĩroragĩra ta gabica ndiũĩ intelligence ya therũ yaimĩte kũ ndĩna problem igĩtindaga igĩthakia ngui rĩu ona ngui itiĩkaga ũndũ koguo Kang'ata na KWS tũririkanei aya reke tũkĩingĩra ici ingĩ ndĩrona haha ngathĩti citũ na tũtambie na iria ciaharĩa rũgongo rĩ reke twambe tũrecognize ũmũthĩ ciana nĩ iracoka thukuru nĩ iracoka ũmũthĩ nĩrĩo ciana irahingũra form 1 kuma secondary na primary na secondary marahingũra kuma ũmũthĩ na mena ciumia 14 gũthoma no nĩ maheagwo kiumia kĩmwe gĩtagwo kĩa mid term koguo nĩ ciumia 13 magĩkorwo thukuru na mũndũ ũgwĩtwo Macogu rĩ
ni undu wa mukumu na thukuru ingi ciainaga problem kuria gugwitwo Tharaka-Nithi ni kwainaga problem ga murimu uyu witagwo na gikuyu kiega kuharwo gatema na ugituika kuri andu makua kinya maturoni ni akua kumana na undu ucio na riu Macogu ni araugire menyai niki ciana iraria o muthenya menyagirirai kiria muraigirira riko na indo iria murahuthira riria muramahe irio koguo ni kuonania aramera gacirithie utheru na mugacirithie gikiro kia irio iria arutwo mararia aria mari boarding giki no kiumia kiria aciari meguteta uhoro wigie school fees na tugetikia ni gukugia na mutaratara mukinyaneru ti wa thirikari na thukuru no wa muciari na murutani tondu undu umwe aciari mekaga ni atiriri ni magaga gwikinyia he murutani kana kwi bazaar mera ni atiriri ngukorwo na kamutaratara kahana uu ga kuriha school fees tondu agiko mwana waku secondary ya boarding no muhaka uririha gia kuria no muhaka uririha gwa gukoma na hindi imwe thirikari no yuke kuwe kindu gitagwo bursary kuhitukira kigina kia national government kiria gigukinyagira through CDF kana gigukinyagira through mitaratara ya county government ya Murang'a Kang'ata ikigina kia governor no heo through MCA kana uria kiheanagwo Murang'a ndenda kuga na njira nguhi ni ikinya ria muciari kana ni itua ria muciari gucera thukuru makaiguithaniria na thukuru uri uririhaga thukuru tondu twatura tuhuraga thirikari mwana ni waku in as much as thirikari ina itemi riayo mwana ni waku no toguo mundu witagwo Macogu auga tumurike muno iguru rigie kiria ciana iraria na niguo tutigae kuhinga thukuru ati kwina murimu ucio witagwo wa korera no andu metikire kwaraniria na aciari na ndaiga uguo kwaraniria na arutani tondu ndaiga uguo tondu ndi mundu gwitwo muikariri giti wa bodi ya thukuru na he maundu mamwe muiguithanagiria ta aciari ati niguo tu maintain mundu gwitwo soldier guku to maintain watchman no muhaka gukorwo ati he mbeca iria turirutaga na ni aciari maiguithanagiria koguo muiguithanirie undu tiga gucokani gikuga thirikari yaigire githomo ni gia buri maundu maya mothe ni turore maundu macio mothe na ithuĩ tuhetwo uigiririki twita BOM kana arutani anene na ithuĩ tuhuthire kigina uria kwagiriire mahinda maya ni kuritu kimuhuko koguo tukahuthira mbeca uria kwagiriire na njuge gwitu ni turatharikirwo kuria Gakurari primary mundu ronire sojo okaga hwaini riu nake aragiuka muthenya arakirenga cuma araururia arakora kou tikuo tukiigaga mbeca riu ateanirie indo kou thi ndi kiri arethaga no he kanyamu getagwo ga save room karia mukiigaga tunyamu turia twetagwo laptop iPad riu kau ndanakihota gutua no riu no tugie thi kinyite kwanyu ni ciakinyite ni gukoragwo primary ni ciamukirire kindu ta 6 5 ti ati o mwana yari na ya ni kirathi imwe riu gakorwo cioka ri mugaciona ihana o riu koguo rimwe ni mathomithio nacio Macogu no arakaniria andu arutani kuhuraga ciana iboko ni gukoretwo kwina cases icio ni maundu maria ndagereire ndakurire haha atiriri iboko iria ndanahurwo korwo mwiri no uge na nikio ndakurire arutwo amwe no muthi magicemania na Mr Kihumo ri kana Mr Ng'ania ri mamuona uguo makaririkana mitiria manahurwo mijeredi riu koguo nie ndingienda tucoke hau no mwaka ningi nake muciari I still discipline mundu akuhurani ta wina thiri gwira hindi mwe twahurirwo ati ni ithuĩ turamomorire ihiga ria kioro giaku 7 yo riu akirigo ihiga rimwe turanyitanĩire turona ni wega tumomore ni twaringaringirwo mwarimu igwa ni mutwe ni mugongo ni maru angani na guku makinya-ini iga moko arimu ni mwatuhurire wega no nie ndingiuga nginyite ani undu wa kuhurwo no mwatuhurire tifoko irutite wira ni twari na discipline no mwatuhura rimwe uru muno reke tugetekia tutigacokerere ati no nyone mwaura wakwa kana pendo wakwa tundite ni tondu wa ifoko no uria mwarimu mudira na discipline you deal with them tondu mwana ni atigirite mwarimu gukira ni atigirite na ni aigua mwarimu yoga kanje ni ahuri ugamuria kai urahitirie riu ni akimenya yo nigiti bare uruga twakihuragwo ini he muthenya twatwikire mwarimu
mwarimu ne arumo kirathi na ni kaidi iguite ndo iguite kiuga iwe tutiare tuume tukiro mundu acoke haria mundu ari athie ho twahurirwo ni twakomirio handu faredi na ndiendaga kuririkana muthenya tutigere icio rure matigare no undu uria wi hori macogu aheana uhoro wa muruto kurorwo wega no undu wa keri matigagikorwo makiri ni oro ifoko ona riu ndigiri itakihuragwo uguo tihuragwo githemba kiu ndigiri riu ni igua tuthi aragiria gathie haya agiko ndigiri ne ukigwa mundu okay ndina mbeca 300,000 na mbengũririkanie na nigetha tukiinikire ithaa riri ikigera thaa imwe ndagika 30 ciukite ukorwo ukiyukia kimanjika giaku kuhitukira 570 3131 account ri mwarige kiugo jazz aikira 99 na nigetha wihotanire 300,000 pay bill ni 570 3131 account ri mwarige kiugo jazz aikira 99 na nigetha hatari nganja korwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300,000 nonsense niguka nigetha kunengereria kimanjika kiu tucoke kurathikana namba imwe haria rugongo ri wona ngari yahe gwikirwo iguta etagwo irori irori irerwo atiriri ati fuel prices to jump by 12 shillings per litre in budget plan na ni turia itabruketio makiria kurathikana namba 15 na turerwo niki ni VAT ya 16% iracokio riu tu operataga na VAT yekirirwo hindi ya thirikari ya Uhuru kana thirikari ya Jubilee ya 8%. Na ni uraririkana ri ni rimwe igoti riria a Kenya mareheire thina muno na andu metagwo bunge makiritetera muno no riu kwina proposal rikia yothe yagirwo ni gukorwo 16 ti 8%. Ucoke uririkane kwa ihinda riri thogora wa maguta wi iguru makiria ukiririkana kinya ndora no igithiete na mbere na guikarira ciringi ungirora thiine wa petrol station ma thogora makoragwo mandikitwo haria riu thogora uria wa petrol ni 162 na mathendi iguru thogora wa gwitwo wa thogora wa petrol niguo 170 kindu thogora wa diesel niguo 162 riu ni kuga atiriri wongerera 8% maguta mego VAT iguka 16%. Koguo ciringi 12 wongerere hari thogora uria wiho ugacoka ukaririkana o thiini wa proposal eno ri no ho hena gicunje kia 3% gia kunjira nie mwandike ni ndirutaga ni undu wa nyumba no ndiroritio kana ni ndirenda nyumba kana kigina kiu turenda atia wa keri neo hena 2.7% ya NHIF na ni nie ndiraruta 1700 riu ndirerwo ndirutaga 2.7% of my salary no ho hena gicunje kia 6 hari igana kia NSSF na no ho hena gicunje kia 30 na kiria kirendekithio kuri acio maige iguru yuke 35 ya pay as you earn o uri urarihwo uka korwo ni urariha igoti koguo nie ndita mwandikwo ngakorwo ni ndaguthwo mwena uria gicoka kumira haha Kijabe Street ngithii uguo ngiingira petrol station ningi ndi muringe mundu ni wega ukiyuria atiriri gwitu kwega niku in terms ya magoti na hindi imwe ni njugaga no tuikare thi tuthikaniririe na andu metagwo economist some of these things are very good ugiciona thiine wa mabuku no ni wega kwiyuria atiriri ciina effect iriku kuri muikari kana mu Kenya wa kawaida riria wanenga magoti maya mothe ri tariu ingikuruka ha kianda kihumo na ndirigite uguo hindi ngiri thie ngirogoni thie nyamakema thie kundu gwitagwo Gikomba thie Isiri andu aya gutiri handu maranyitirwo ni thirikari kwirwo atiriri no muhaka wike maundu maya kiuria ni giki nie mwandikwo ri ni hatia gukiandikwo tondu riu 52% ni athie na ndianjitie muturire wakwa na insurance yakwa kiumbe ni wathie kana ni tukiugia atiriri to some it is 48% na uri ungiri arerwo atiriri we no urihage 200
no wanyita no kiria onaga thiini wa kuria nyama kima kuringana na biashara because some of them ni aria metagwo net importers nio ma importaga makiendagia na no wamwira we no arihe meri ni ndihage ngiri 6 koguo ni wega muno tukorwo na aka balance mundu ndakonage kwandikwo tari kimurigo kana agikorwo ni strategy ya thirikari ugitwira ati maradvocate andu meyandike. Number 2, hindi ria wanjira uria unyandikite ari Media Max niĩ ndaruta 6% nake akaruta 6%, angikorwo ndari na kigina kiu tondu o uria thirikari itari na kigina ri noguo ona kambuni cikoretwo cikiri cihinyiririkiire kimuhuko ne wakimwira nake arute 6%, wathi kwa NHIF wa mwira ongerere giki na giki, wathi kwa housing fund wa mwira ongerere giki na giki, uramwira atiriri eheraheria ndui niguo hote gwika atia kumarihira tondu riu warega kuriha ta kambuni ri we wi raithi muno gukinyirwo gukira mwana biashara uria wina kuria kianda. Ngakiuga atiriri ni wega thirikari ino emurike atiriri makinya maria turatacukia megie magoti maria twendekithitie ri megukorwo na effect iriku muturire-ini wa uyu mwandike na muturire-ini wa mumwandiki wa muico. Maundu maria turongerera tariu magutari tukiongerera turenda kuga atia tondu already ni maguthe ni undu wa dollar ni maguthe ni undu wa fuel prices thiini wa international market wacoka ningi woka kuninga kuongerera maguta ni kuga atia kihumo tukiriki uhoro wa maundu maya ni kuga garama ya uthondeki wa indo tondu bururi uyu ni tuhuthagira maguta thiini wa uthondeki wa indo ni wongerereka already garama ya muturire iri iguru koguo no ikuongerereka makiria. Koguo tukirora maundu maya ta economics tondu riu twahota gutarwo muno ni andu metagwo World Bank tutarwo muno ni andu metagwo IMF ungienda gwika uu iko no ni wega tuyuragia atiriri ina effect iriku kuria ground na turirikane andu aya macagurirwo ni kwendwo ni ground na kuigua maundu maria marauga ri ni mararisonate na ground mendekithia maya ri andu aya marendekithia ri ni mararisonate na uria mwerire a Kenya kabisa. Ni ndeto tugukorwo tukimimurika muno ona ndona ngatheti ya Daily Nation no ikiria ndeto na njira ndaya iguru rigie magoti ma kindu gigwitwo maguta. Ndera tuthie rugano rwi haha rwa mauwe no mbere nene kana thikana baigiriri King Charles ne 3 ndagikira oniro ndakihubirwo mathaga make ri ndienda tuingirire ndeto yo muno ya mothamaki maya magutiganirwo ni tondu guku bururi-ini mundu wanekwo guo no atoni general uyu witagwo Muturi kwanyu ni akoronitirwo kiugo kiu guku Kenya ri kianjiriirio ni Muturi riu no ndionire thumbi ta ici kwi Muturi riu ndiui wega na ndionire no njiga kwendia hura go ifoko na kuu kwao processing ya ndigetha kiao kiari kiundu no wona nyamu ino uri rari thingi mekarugama niguo mundu uyu akorwo ni yani niguo atuike ni atuika riu utio wakfu uyu niguo kuri nita mundu witagwo father agituika father nuona sherehe koragwo ho kana andu metagwo mapasta makiondeino no thikuzi ni marondeino na ihenya muno mundu akona tari kiria iki kiundu giki gikoragwo no ritu igi karugwo ati makanitha maya mangi mothe ni marugamite mambe moke parisingi megoka ni undu wa kuhumbwo thumbi kwa mundu gwitwo kihumo agituike mutungatiri. Koguo mundu witagwo muthamaki ri ni ari na kimwana kimwe giake tika ni kuma keimire guku githi kuri America riu na kiraikarite na haria thutha kirari ruya keri na kiratuika gitiragiukite tondu kairitu gatiendekire muno guku muci karia ka muthungu karia ka mwena uria ungi riu ati marikia ri we no kuoya ningi arakioire ndege aracoka no ni aragiukite igongona inene ria family yao riu ni undu wa tradition ri na andu aya rimwe ni makahitukwo ni mahinda ni undu wa maundu matiganite riu tutirenda gutenderia mundu ni o matukorwo na icite riu tutirenda gutenderia ndeto yo muno no wega andu metikire otoria tuigire bururi-ini uyu mundu no ahikie mundu o wothe we nduri boundary
nduri kuga ati tutihikanagia kuna ona ni tweritwo anga muhiriga wa ng'ania nduhikanagia kuna ni mahitukirwo ona andu a Nyeri ri mari thina na kabete ya Riu koguo no wega no igwa no riu ndungira no zizi ndagakihike na kuria tondu riu Kiambu yao no tene yetagwo ndu mwe ati riu ndangioywo ni mundu wa kuria Nyeri no hinya ati ndangio ni muthuri ti ithe ndwa na kana njogu wa Wachira riu ndwa kiona tutikwenda gutenderia icio muno no andu aya makimenyage mundu ekumagara no oke na kairitu kuma o kuria kari waiga namba 4 namba 4 ri ni uigiririki wa thirikari wa gutigirira ati angikorwo kwi mugunda uraheanwo ri ni yaheana ni Raila Odinga araugaga atiriri utiagithukire ikuoyo iheo mau Deputy President Rigathi wa Gachagua ri ni erega guko ni hawiri atiriri ati mugunda wa bamire ya retired president no ukorwo ukihuthirwo gugiceto mau na Raila tondu retired president atatu ri turari horo wao arugire Uhuru wa Kenyatta Uhuru ri akoni wake no ugayano ndu uyu uri riu ukiriho no wangena ndu no ikuringana na Mugikuyu mamu wanyu moyo ri ndungigaya indo cia thoguo tigakwirire baba wanyu ni agutigeire hana no akwirire oya na riu kuringana uria nyonete na ndirenda gutenderia ciegie mbari ya Kenyatta ri ngina ri oho riu angikorwo raigire ni cia Uhuru ri riu no makiarie na Uhuru tondu nakio kindu kia mwene ri ndungigithio neanite utakimuritie kana ni no akimenya na agikorwo ni kia mwene ri either akuhe kana akwenderie niguo kineane riu angikorwo Gachagua kiri na mutaratara tocio ri hatikiri na thina ndui maundu ma ni kuiguana mangigithie maikare thi na Uhuru Muigai wa Kenyatta ndui riu kuria ni gwa Kenyatta riu mangiikara na sani ya Kenyatta maiguane nie ndagairwo ni baba haha muhuhu witu agikoragwo mwena uria kana mami ni twamutigiirie mwena uria ni tukire iritu we ni utoi maundu maya mothe riu kindu kiria tungimwenderia kana kindu kiria ingikwenderia tondu ni ndirari forma ucio retwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kindu kiria ingimwenderia kana turore kana ogikio no ni giki na giki na njira nguhi ndirenda kuga atiriri kihumo akorwo nduranyita gutiri mugunda wene gutiri mugunda utari mwene bururi-ini either ni wa thirikari kana ni wa mundu kiumbe kana ni a community land yani ni wa muingi ni wanyita riu ugiuka kuga no uheane mugunda ri either ni thirikari aheana mundu ucio kiumbe wa mugurira kana etekira uheanwo kana uria wa community mwagitema community etekira no mwikate kugu gutiri handu na andu matige kuhenagio ati handu ungirwo ni thirikari thie haria tondu mugunda bururi-ini uyu witu o differentiatagwo waku na wakwa na kindu gitagwo iratathi ritagwo title deed agiko title deed irathoma mugunda ni wa Uhuru Muigai wa Kenyatta atangitikira kuneana kana kuwendia unengerwo mau gutiri kindu ta kiu andu matige kuhuthira na ngwiciria na mundu gwitwo Raila ni araugire uguo mundu atige kuhuthira gikuo kia mukami kana kia njamba ino itu ya mau gukorwo ati ni tureyaka gi siasa kana ni turahurana gi siasa reke ituhe mukami send off njega kana kihuruko kiega handu gukuonania ni twamurutira igongona riria riagiriire tondu muthuri wake ni anyitire itemi nene muno hari gutigirira bururi witu no wagia na wiathi na nikio muthi twaragia uria tukwenda tene ndungiaririe uria ukwenda ndungiathire kuria ukwenda ndungia associateire na andu mithemba yothe umuthi ono ngiigua ni urenda guthii America hindi ogwa gwaceragwo ni athungu mariaika no kuhitukira Kimathi na aria angiri tugituika twina wiathi koguo ni tutige kuona kaigo kai uhoro uyu niguo tukuhuthira niguo kwiyaka gi siasa reke mukami ahuruke na njira iria igwete kabisa thagio igongona ria mathiko ni muthenya wa Jumamothi na kure riu ni twanjia kugucaniria mukami Raila na mundu gwitwo Raila ni araingiriire Raila aruga igongona ria mathiko rikorwo na kuria Uhuru Gardens Uhuru Gardens na wari angi matikire kuria
Nyandarua riu koguo tungirora maundu mangi they are very funny na tutiagirirwo ni gukorwo ati ni turaingira mucii kwa mundu tugi uria guguthie na mbere gutire mucii utari ene reke tuigue family irenda ati reke tutige kuigua authority itiganite no undu uria wiho wetha ni Raila wetha ni Gachagua kana uri ungi mutumio ni adisavite igongona ria mathiko ria gwikirwo ni bururi kana thirikari kabisa undu maiguanire othe ni ati mahindi ma mundu wetwo Kimathi ni mabatie gwethanwo namo na nigetha nake akihurukio haria mutumia wake akuhurukio no ni njugaga atiriri ithutige gutinda tugigithakirwo maita maingi tondu rimwe ri kagwe thirikari na gathirikari ka ni makuirwo ka mekuo ni twirwo tu horo wama taru ndironire our able cabinet secretary wa trade akiuga kwagirwo ni gukorwo na mathika na marima meri ria ithanduku ria Kimathi na ithanduku ria Mukami kuru kwa hotekeka kiundu kiu no githire wega muno na tondu riu twi thirikari-ini ta mundu gwitwo Kuria na mundu gwitwo deputy president Gachagua ri kuri undu mungika tutanathika Mukami kiundu giki githiranire o rimwe wega mahinde macio magirwo na iyo o kuria mari tutie angi maiga menjera-ini fulani angi makaiga ngamengiti-ini rungu wake maundu maya mothe ri koro no muhuthire hinya uria mwinaguo tondu riu tukiri thirikari-ini kuhitukira inyui rekei tunine uhoro uyu kabisa mundu gwitwo Mudavadi ri megucemania na Uhuru wa Kenya Uhuru and Mudavadi at peace talks matirakiaririria thayo iguru ni kuria Kongo kuria DRC Kongo karatathi kana namba 7 ndeto ni githitirithetio makiria Mudavadi tu uragithiete kurugamirira thirikari Uhuru wa Kenyatta nake wira ucio tigwa kinengerirwo tigwa koretwo agitwarithia na ni arutaga ona ungimarora ri mena kinyo gwitwo miano wa kuri Nyandarua na ni ukuona andu aya ni akenu makenai na guku niguo tuthitagia ithiini niki guku kari guo kuri nduma ya bara niguo ndigagwo atiriri tondu riu andu aya ni urona ni marakena ona mukinyire ri ni ugukwira hena utiganu uria twiciragia na uria andu aya maratwarana na ni wega twiyuragie tondu twathie ri twathie tuwi atia tondu ndireka uguo ndireka ri we no weke kiundu ni undu wako tondu riu ngirora Mudavadi na the former president ni urona ni mara enjoy gukorwo marikuo na andu aya marathiite kwaririria maundu megie thayo bururi-ini wa DRC Congo no Mudavadi he kindu kingi arongerera kaundu gaka murona Sudani tokega na guku ti gutheke tondu wanagi wa manyumba wanagi wa indo wi kirathi kia iguru muno na kwi andu matarakinyirwo ni uteithio tondu wa haro wi bururi ucio tucoke turirikane atiriri ni kuri na namba nene ya Kenya aria me thiini wa bururi ucio matari marahota guka bururi-ini na gwi kundu marathii na ngari kilomita nyingi muno niguo makinye haria mangioyo koguo kwina maundu maingi muno magiyo ni kurorwo bururi-ini wa Sudan ni njui kwina mbutu igiri irarua na ni anene a jeshi mararua riu ungikirora maundu macio mothe ni maundu magiyo ni kurorwo to ni kamutugo kangithie ningi gakure bururi ucio ungi koguo kamwaki kau na riu ti kamwaki mwaki ucio ngirega kuhorio bururi-ini ucio ri no wikore mabururi-ini magitaru giki ni maraingirira kamutugo kahana uguo koguo ni wega mabururi mothe manyitane especially gitaru-ini giki kia Africa ya irathiro niguo gutigirira bururi uyu ni wacoka nomo na ni kwagia na thayo bururi-ini ucio wa Sudan ona ucio wa DRC Congo Thank you. Ni tuthi thini wa gatheti ya The Standard na nigetha tukorwo tugikeinekereria na ro gatheti ya Daily Nation gona maundu maria twaririria maigie maguta ni mo mekirirwo ritu na njira nene na uhoro igie civil servant gukorwo makiuga ni mekugoma niguo gwetha tunyitithanie karatathi ka The Standard kuria riu aruti wira thirikari riu ni mareganite na riendekithia ria magoti meru na riu moigite riu ri ona milioni no tukimige thi na muroiga atiriri magoti maya matanyitwo na marendekithio ri mekuria mushara witu na gicunje kia 52 hari igana kana 52% cia mishara itu na makoiga iyo ni over taxation naguo marenda abunge marigane na finance bill
yatengemanio kuria bunge nĩ tuge atĩrĩrĩ tũrũgamagĩrĩrwo thĩinĩ wa bunge nĩ andũ arĩa kana mĩario witũ mũgambo witũ woni witũ no ũkire kũhĩtũkĩra mũmbunge wakwa ta rĩu kũrĩa njikaraga nĩ Koimbũri kũrĩa nyumĩte gwĩtagwo Gatanga nĩ wakiri Mũrĩu koguo nĩ ndorete na ritho kuona wakiri Mũrĩu woni wake igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya tondũ rĩu maya nĩ mendekithia na nĩ megũka kũrĩ mũingĩ no woni wa mũingĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ndikoretwo ngĩona wĩna impact nene kwĩ hĩndĩ IPRA yathiũrũrũkire yathiũrũrũka ndikana mweri wa kerĩ kana wa gatatũ yatũragia ũhoro wa kuongererwo gwa thitima na nĩ yatwĩrire a Kenya nĩ marega no yongereire thitima koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ wega twĩyũrie thirikari ya Kenya Kwanza ĩna majority thĩinĩ wa bunge koguo ĩngiuga maũndũ maya mekũhĩtũka kĩroko no mahĩtũke kĩroko koguo nĩ responsibility ya ũrĩa ũndũgamĩrĩire gũkorwo akĩrũgamĩrĩra mawoni makwa na mawoni maruti a wĩra a constituency yake igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya tondũ thirikari ĩngĩtua itua nĩ kũhũthĩra ambunge aitũ metĩkĩre kũhũthĩka maũndũ maya mothe no mahĩtũke koguo nĩ igũrũ rĩgiĩ mũmbunge wakwa na mũmbunge waku matue itua rĩkinyanĩru igũrũ rĩgiĩ magoti maya tondũ ũguo nĩ kuga atĩa kĩhumo korwo mbunge nĩ hĩtũkie maũndũ maya rĩ andũ aya marute tondũ nĩ marutĩte mũkana meke ũrĩa maugĩte no manjĩrĩrie mũgomo rĩ ũngĩkĩnyitana na ũrĩa ũkoretwo kuo rĩ bũrũri ũkũhana atĩa koguo nĩguo tu avoid ndũgamano mĩrũrũngano no mũhaka tũkorwo tũkĩrora makinya marĩa tũratacũkia rĩ marahutia mũkenya wa kawaida ũngiumĩra bara mũrũrũngano na njĩra ĩrĩkũ tondũ kĩrĩa thirikari ĩbataraga thĩinĩ wa kũrani economy wega rĩ nĩ stability ya bũrũri especially stability ya atĩrĩrĩ bũrũri nĩ safe and secure tũtirĩ na mĩrũrũngano gũtirĩ na njũkanĩrĩro we are at peace with one another na kĩrĩa tũrongoreirie mũno rĩ nĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri nĩ gũkũria biacara cia bũrũri koguo kĩrĩa ingĩũria mũno nĩ ambunge aitũ o mũndũ agĩthiĩ bunge ambe ariganĩrwo nĩ mũkenya Kwanza nĩ mũazimio aririkane atĩrĩrĩ magoti maya rĩ mekũhutia ũrĩa wa mũthurire no ũcio ta mũthurire na njĩra ĩrĩkũ tondũ watuĩkire mũmbunge rĩu tũtiroraga kana wathurĩtwo mwena wa kĩanda kana wa rũgongo rĩu nĩwe tũrũgamĩrĩire ũrĩa tugaga mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩ wa ũrĩa wa mũthurĩte na ũrĩa ũtarĩ wa mũthura ona mũmbunge ũgĩthiĩ gũikia kura na mũkĩanjĩrĩria mĩario ĩgiĩ magoti maya tũkũrorete mũno kabisa thengio nĩ riboti ĩtĩtĩrithĩtio mũno makĩria karatathi-inĩ kana bainya ka ngathĩti ya The Standard kĩgĩmainie na maũndũ megiĩ magoti no he andũ marenda mbeca ĩno MCA ndĩna ndagĩka ĩmwe marenda 400 maregire atĩrĩrĩ matirenda nuthu ya governor marenda 49% nuthu weherie 1% 49% nĩguo ciũke mana rĩu ngaiga atĩrĩrĩ no rĩu no kĩgĩna kĩmwe ndũĩ nĩ wega kũroraga kĩgĩna gĩkĩ tũrarora rĩ no kĩrĩa kĩna njũgũ na ndũng'ũ kĩrĩa gĩa treasury nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ hihi inyuĩ ta county rĩ kuri undu mungiuka mwaramie kiondo kianyu riu mukiugage ithuĩ ta county twina kigina kingituriha tondu rimwe tungikirora ithuothe turarongoreria thirikari ya Ruto aya marendo ona ungikorwo mendete atia no gukorwo kwina ga problem no no wega twiyuria atiriri kou county ya Kiambu ri gwi kindu kingioneka kou kuria Busia ri gwi kindu kingioneka kou kana kuria Mandera ito ni tumatwaragira nyingi riu he kindu marehaga ni wega kwiyuria maundu-ini mau mothe riu ni wega kwiyuria kana ngamire ngendio ungi tondu tuthiaga kuo kwina ng'aragu matitwiraga kiria kingi mareka na no wakiona nio marathomithia ciana na mbeca nyingi gutukira tondu ithuĩ no tuheanire 1,200 cio ni mathire wega nĩ twĩnĩkĩrĩre tondũ wa mahinda niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ ũndũ ũmwe ndiĩ kana nĩ thirikari ya county ndiĩ kana nĩ KWS kana nĩ thirikari nene o ũrĩa tũngĩehererio tũtherũ tũnyamũ tuhana nũgũ tu turatũthũkĩria mĩmera tafadhali tũririkanei twa mũthaitha o ũrĩa ũngĩnyita itemi rĩu tũtirenda kũmenya bata nĩ tũnyamũ tũu nĩ tũrathũkia ona gwĩ kũndũ kwarĩmagwo na gũtirĩmagwo rĩu
aya ni mateta maikaria kore kaunti ya Murang'a makienda riu marorero ndetoyo na hau niho tugoro tukihingira cigie njoke muhungairwo na nigetha tuingira thini wa kayo karu ri ndagitari kuraihu no mbere nene tukwamba kwamukira nonsense na nigetha okia tunengere ngiri magana matatu gwitukira 70 31 ndugathie kuraihu ni turacokereria Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811 *631 #. Umako niki magu ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia kenjokere ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie Ona ni uranjagira kiene. Ni maundu mariku wambia. bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucerana koro we naguo we Niki wona nie ndeka. ona batire ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ndungigua Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa. urenda karebe na ndirege tondu arakara wikaga atia ona ndui ni ugo ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndaguteithie naki ni ndioe no mekire ugucagia thaici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawagecheza No no ageria. Hii we moru. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasiwasi. gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara Niki kimuhinyireirie muno na kihonia giakio niki? atu ni okinyira magana mere Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maicania nginya mugono guku metumi kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugagikorwo tugithie na mbere guku ni gwa Kameme TV. Karibu sana mwiroreri haria hothe urakinyitanira na ithui ukiri twakihoka ati ni warahuka wega rucini ruru rwa umuthi na wina ngima mwega wa mwiri na muno makiria wina kirigiriro okia gukorwo na muthenya mwega na muno kiumia kiega gutwikaga muthenya mwega wonekaga rucini na ni tondu hindio ni ukuhota gukorwo ukiri na ukirora maundu na njira nyandaruku na njira tofauti gagitwo nonsizi mwana wa Ng'ethe gukioerera mwano ni kuma kuni maina kihumo tugikoro tugikimurika mamwe maria magikirirwo uritu thiini wa gatheci citu rucini rwa umuthi na no tugithi na mbere gukorwo tugikiariria maundu magitiganite gagitaho kwa muthenya wa umuthi niguo ciana kana niguo arutwo maragicoka cukuru cukuru itiganite na gakimendithiria thabari njega na ona ithui aciari mwathani agirathime wira wa moko maitu nigetha tuhote gukorwo tugikimatangikira na tuhote gukorwo tugikiriha bithi na mabataro maria mangi mothe megugibatara na Ngai niwe ukiheanaga na ririkana no gukorwo gikibirwa mawoni maku na muno makiria kuria uragitwirorera uri ungihota gukorwo gitwariria haria mwena wa Facebook page itu Kameme TV Kenya kahinda gatakiri kuraya ni gukorwo gikirika kuondikirore aria methiini wa mutambo ungihota kunyitania na ithui kuria mwena wa Twitter
ni @Kameme TV Kenya, na yo SMS ni 21182. Iyo ndio namba itu ya SMS, na page cito kiumbe yakwa ni Agnes Nonsizi na Kemaina Kihumo. Tugakorwo tugigithie na mbere gukorwo tugikiaraniria. Ona wewe nja waitoka cia Kenya ndutigitwo thini wa rurenda rwitũ no twirorere. Ona wewe hawe na internet ungenda gukorwo gitwirorera ni www.kamemetv.co.ke. na tukiaria ciĩgie cekeri nĩ tuna ciringi 300,000. ririkana no uhote gukorwo ugigika maundu maingi muno na 300,000 Kenyan shillings. njira huthu muno 5703131 account name urekira kiugo jaza ugekira ciringi ciaku 99 ugakorwo gikihotana ciringi 300,000. twina hotani ana o ithaa ni turatuga muhotani na ciringi ciake 300,000. muhotani witu wa mbere yuri ugitwanjiririe mkondo wa kuneganiria besha etagwo Michael Wanjema, na back yari na 939 na agakijena 0716 niwo kihotanire 300,000 Kenyan shillings. Agakigeria munyaka wake agaikara akigeragia nake agakihotanira ciringi 300,000. ni rucini ruthaka wara huko hana atia wi mwena uriku namba nyigire kuna mwena wa Facebook ndikirore andu a methini wa mutambo murugitwo Beth Shege wagacarage good morning kuma kure mwena wa Kiganjo ukaiga wikuo Wageshi wa Kafiu ukaiga wi in Sami wa Mirera Naivasha ukaiga Naivasha Mirera well represented, na mundu witwo Benjamin wa Irimo nawe ni ndirakuona wikuria mwena wa Karatina kuhana atia kihika wa kiria na ikiga wikuria Kieni West Nyeri County twi hamwe muno ni ngatho Trizano nio nawe good morning and happy new week. Gishiga Jenny geithikai muno happy new week onae kiumia kiega mundu gwitwo Gishiga Jane Betho na iga ikuono ringi wa Maria wa Mai Mahiu ukaiga wikuria mwena wa Mai Mahiu wikuo muno makiria, na Naomi Mwangi ukaiga wi Naro kono kithirio mwendwa waku Joel Gioko na mundu ogwitwo Jemo Moto ni maniguo Ngai ni atwarahura na ni watha nyingi na ukaiga wina thayo muno makiria. mundu gwitwo Steven Githenya wa Kamune onawe ugakiuga wikuo muno makiria, na Sami wa Mirera mukure mwena wa Naivasha Wangari wa Githi onakiga we well represented. Betho wa Thuo Pishori ni ngatho cia mwanya ni gwithie na mbere na guikara thiini wa mutambo, na Mose wa Uthiru Kush ukaiga wikuo Waithira Njoroge generator ukaiga wi ndani no tugithi na mbere gukorwo tugikimurika ndumiriri ciaku kuona ni rucini rwega, na ni gukorwo tugithi na mbere na gukorwo tugikimurika maundu magitiganite imara magikirwo uritu thiini wa ngatheti citu, na ona maria maragithi na mbere gukorwo magigikunjura thiini wa bururi witu wa Kenya. Na oho no nyende gukorwo ngiuga kaingi ni tuonaga maundu maingi magithi na mbere gukorwo magigitafanio na hi maundu maria turakiona, na niguo ndirakiyuria kwa ihinda ririkana ni gukoragwo na kahinda gukorwo kwina nditari kia kiuru ndeto iria turathoma hihi kana hihi ndeto iria nyingi itakoragwo cie njega kana ndeto cia kieha kana itari cia gukenia ngoro citu nicio cionekaga ta injega muno makiria. No ungiikara thiini wa muturire waku uthuthurie urore hari kaundu ka ona angikorwo ni kamwe tu kega karaikika thiini wa muturire waku ona thiini wa bururi witu wa Kenya. Tungikara uguo turuthurime ni njui maundu maingi maria turona gwatuika maguta ni mekuongerereka, magoti ni marongererwo left right and center, no tungiikara uguo no turere kaundu kamwe kega tungitira ta bururi ikare kangituma tuge as much as ni kuru uguo ri hena mwihoko na mau ni maundu mamatuma tuthie na mbere kuguo hota kuona hi maundu moru ni maratheremio around you no ni wega, na niguo ndirera muthenya ungi nigetha tukorwo tugikira kuria mwena wa Maina Kihumo ni wega kumenya kurora maundu na njira tofauti ona maundu mothe moru makihapenage ukarora kaundu kamwe kega tu nigetha gagikuhe mwihoko wa muturire. No tuguo ndakiuga maundu ni maingi mariga ni bururi ugikura thiukurite nginyaha nikio tugukorwo tugikingira thiini wa ikereka ria kayo karurire. Haha ni haria tuthathauraga maundu matiganite megie uteti megie utongoria megie tongoria twakiigiriire kuria mathie matutetere kundu gutiganite, na ni wakiona ru nginya MCAs ni marakiuga mega wira ndioi ground yao mihuke humo ground ya MCA ya ukiuga mushara
thie nginya ciringi 400 hihi nä rä ndie kana wina inside information gwiciria maroiga atiri makiringithanirio na governor ona matigakinyirio nuthu wa governor maikai kurukirio hakianda hanini wa governor ithi wa nuthu tondu mara compare horo wigie bunge na mushara wa president tondu ya bunge magithia kaya mukega mucie we magano mugwanja ngwiciria mandesha riu marakienda oro nao ri ici 40 mainukagia ri at least no ne makiroro tandu mathondeka mawatho Megwana ni thutha wa yarengwo maundu tondu ko ngai wa nufota riu yakirengwo goka ngiri 80 something niguo na marakiugo na mortgage magikuite na mbeca makiheagwo cia marunire ona mucara ndugihota kuriha koguo ni marakirwo no mucara ororwo masetting allowance ni meheririo niguo maroiga riu marakiuria kaithio turi ciana ciao na nikio rigo magiteta maroiga magikinyirio 400 riu ndiye kana riu ndiye ni maguta megukiheurwo percentage yao kade ile getha makiro ukimenya ground kana na nwe kaingi utuka musara wake ni mekuongererwo capacity ya wira kana already wira ni muiganu rimwe no ugito kumaiguira tha tondu andu acio na kuringana na mutugo witu wa mundu akionagite tari MCs aria moire itire maria mbere ka ici angi marutaga wira makawocine ni tondu maroni maria makuite ri nigetha meke campaign ri mundu akahuthira mita ciake 5-6 githii KMCA ri moi ni megucokia makinya kuria makiona haya ngatiguo riu tha ici aikorwo tari na ndugu na governor hena thina koigwa ria hokaga no riu discussion ya 400 ni maramitetera muno ni tondu maroiga kana maroiga macokio ria marari mbere maroiga SRC ri ni rokire kumehereria benefit nyingi muno marari nacio koguo ni magicokirie benefit icio niguo nigetha mothe ukiriha maroni maria makiri namo no ritana riga nitugukira guikara no tuguthira mbere guchambua ndeto eno yao tuone haria egwikinya na ni ha egikinyia buru dona cia maguta na magoti to tugukirora niguo kaundu karia ngwiciria kega wauga tungirora ri yes ngwiciria kari kuri andu aria matandikitwo ni thirikari matandikitwo ni thirikari andu aria meyandikite mawira okay guti handu ahutania na thirikari tondu pay ri no igwa iroka ki pay kuri wa 30 na wa 35 na kigwa ni tugwa kiro ko joro wa 35 tureka mathabu kona agitigitia hanini ikoro 50%. Actually, deduction cio there, ndona gathitire ngane 52%. Right. Cio there. Kwa tuika musara waku nuthu na tondu nuthu na gacunje. Na gacunje uguthie kuri na tiwe wika. Atithiro gitutira gukuria musara waku we munene ngiri magana matatu. Wapi? Nondo irakata across the board tondu riu ri ikuhutia president ikuhutia nginya MP ona andu namakianaga more than 500,000 nijue but you see ndugi compare president na MP na mundu tanie tugendie nawe tukiana ndugi compare tondu riri MP agithie tariu ikode bwafuru kana kuria kwenda guthie hena tu maundu tungi tuteithagiriria yes you know kwenda tu allowance haha na haria ni tugo tukereria ndetono ya magoti ni tondu ungirora maundu macio mothe ri taira kwena micemano mingi muno rutwira arwe mamarugamire makiuga ni mekugoma thirikari ahitukia maundu maya na ugo maroria abunge matigetikire watho ukorwo kihituka ni tondu riu kuroneka ta thirikari ikoretwe kierekera muno andu aria me mawira na mostly andu aria mbeca ciao cia mweri igwetekaga na nige turoiga andu aria me biashara-ini na andu aria mena tubiashara tuingiri na ngwiciria ni ngwari na itonga ici nigetha cindeithiririe kuingira biashara riu no nginya ugite maundu tuingi na kuria nja no okay fine mundu wa biashara ni esawa no ni urona na gwori no muhutie tondu orikon otore waigire mundu me gutuba ehutagia andu othe tondu mundu wa biashara fataraga andu othe gukorwo magiuka kugura kuma kuri we ni agufatara mundu wandikitwo thiku maundu maya ni manyitanite na njira imwe kana ingi oho no aririkana haria dollar wanyita ikio ikagieria ngi yes kogwo azindo hata gukorwo kuona esawa o hanini no mwena omwe ni agutuba
nä ndeto tå gå korwo tå kä gariå nayo haha nä tondå gå thwo 52 tå coke tå thiä maguta rä u ningä 16 ndagwa tå rä thiaga na magå rå ta kä ria ta animal tå rä thiaga na ningä coke igue nyama ningä twä rwo nä rathå kia marä a matå rigä ceirie kå rä a nä å kå we horo cio wä ngathä-inä ithuä tå rä a ngai tåtigirwo ngai na thirikari rä tä raremwo nä kiandike mutabanie Maina Kĩhumo nĩ ngatho ũcio nĩ Maina Kĩhumo magĩkĩingĩra ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ mekũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Peter Kagwanja mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩ professor na mũndũ gwĩtwo Alex Mwathi onake no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na niĩ ndikũkĩthiĩ haraya tondũ ciĩhanda thaa igĩrĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na Dr. Anthony Nderitu ũcio nĩ oncologist kana ndagĩtarĩ wa kũrigita mũrimũ wa cancer kũrĩa mwena wa Kenyatta na Dr. Rose John ũrĩa nĩwe ndagĩtarĩ wa maũndũ ma mĩrĩre nĩ tũgũkorwo tũkĩrikana njĩra ndikandikĩru tũrore mũrimũ wa kĩndũ gwĩtwo ovarian cancer kana cancer nyitaga atumia njĩra yao ya ũciari kuona ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩigĩtwo kando gũkorwo andũ magĩkĩmenyithio mũno makĩria ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa ovarian cancer na ciakĩhanda thaa ithatũ tũkĩnyitanĩra na Hannah Wothaya Mwai na Paul Thukumwai tũkĩmenya tũngĩkorwo tũgĩkĩmateithia mũtũrĩre nĩ ũkĩmaritũhĩirwo nĩ ndwari no kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya nginya kũrĩa kayũ ka rũrĩrĩ tũterefone Maina Kĩhumo ndũkaĩ gũthiĩ haraya oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngunyitio ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtĩrithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kayũ ka rũrĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra na ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhutio nĩ magoti naguo rĩu ningĩ mwena ũngĩ ũkorio ningĩ twaga kũrenga igoti rĩrĩ then mathirĩ marĩa twĩ namo tũkũrĩha naki bũrũri witũ tũgwaka na njĩra